Ni athuri eri magitacukia makinya mugekaini umwe no me mahindaini matiganite. Umwe ni John Njiraini uri urokiriria gitigi utongoria wa KRA agitiga thutha ruhonge rugumiirwo ni ungumania uici wa magoti maria monganio na kwa ihinda ria miaka mugwanja ni ruhonge ruremetwo kuhingia ithabu riria rugathikiirwo rwa magoti. Nake James Buru araingira gucenjia rekodi ya Njiraini. Kiria tutahotaga kumiti budget kia mbere ni ati kuri andu merogotagira igoti riao handu horogotere bururi igoti ugakorwo rwu igoti rio uraragotanire akuye mundu kiumbe. KRA iroro tutaruhonge rugumiirwo ni ungumania kuria maabitha Karundu marerikana ati maiyaga mbeca iria cionganio itharikira riica ikuhi ria DCI kuria makumi ma maabitha KRA maikirio ngono rigikira mukonde thitango ino. Ni moke haha Time Star itang'airiire haha niho uici uthirire haha na niho mbia ciothe cia bururi ciuragira mathondeka haha nyumba ino igwitwo Time Star ri na director general ucio mweru athondeka guku mbeca ni cikuoneka to bururi wina mbeca uyu ni kunganio citonganagio na iria cionganio imwe ikaiyo rungu rwa utongoria mweru. KRA irataarwo ati yagirire guthundura njira cia gutonya andu aingi turia kwahotekeka ithabu-ini ria kuriha magoti icoke nyitanire na honge cia uthuthuria borithi na komishoni ya kuhurana na ungumania kuhitana na aria marega kuriha magoti no mbere yambiriria kuruta ihuti riria ri maitho-ini mene yambiriria na mugogo uria wi ritho-ini rwayo. Agikorwo ithui kimbeca ni tuiganaine mbeca iria tuonaga na njira citu ciothe ni ciiganaine gutigagiki undu gukorwo we urariha igoti inene kungira no Kenya ni ukuona andu aria mandikitwo tondu mbeca ciao ni ironeka ni thirikari ni marihaga igoti inene muno ungiringithania na mundu wi biacara ukiruta kana uragia mbeca ta iria mundu wi wakwandikwo akoragwo nacio. Thirikari ikiambiriria mwaka mweru wa 2019 2020 mwihoko wayo ni ati muthuri uria wikarire gacumbiri ka ruhonge rwa kungania magoti ni ekunina ruo rwa miaka mugwanja rwa kwagaga kuhingagia ithabu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.